Cia mwanya mwiroreri witũ gũkwa Movies TV ngakunyita ugeni muno na ngauga ni thengio na ni ngatho muno ni uthiaga na mbere na gutwirorera we ukoragwo subscribete ni tugaga ni ngatho cia mwanya na ngakuwish Merry Christmas ni njui riu thaa ici no ugithia thio uguo tugitigaga mawira koguo ndirakwendithiria mambura mega ma thiguku muthenya wa umuthi ngiri na muheshimiwa wa kuria Narok East oikaire ta Honorable Mathai ni twinyira ikoretwo agikiaritie ni aragithiaga na njira itaragikenagia andu aingi na nikio ndauga muthenya wa umuthi ndimwethe tondu ni agicenjetie rithimu yake. Honorable Mathai karibu sana. Thengio muno. Movies TV ndo auka ukijerera mucini no akihoga cai guku mutiraya na kindu takinyuite kindu uguthondekerwo no tondu ni ithari aranjire ekioheo tuirio aritu. Wow. Yes. Ni ndakena muno na ni thengio ni guka o ringi ndagwetha na wanyonera mathaa maku na we tawe ni we ukiri mundu wa gugithia thia koguo ngacokia ngatho muno mbugeithie roreri itu. Aroreri Movies TV ndamugeithia amarito jitagwo Jeff Mathai kuma kule mwana wa Narok East na ndikira muikari wa guko Kiambu tomwe turamemekeria guko Kiambu na no ndigikaraga Narok tondu nikuo ndagiciarirwo nikuo nyumite na noguo ngiruka magiti Kiambunge na onjoria naguo ndikirutagira mwena wa Kiambu ona kule mwena wa Juja ona mwena wa Machakos to mubi ni ngendagia migunda. Wow. Koguo ona hari utetiri no ngendagia migunda. Wow. Koguo ona na ndikire muhonoku ndio ni kuthi gutiria ndu honoke wega mubi onoke no nginya gaturia ndu hoero tondu nie ndi wa thamaki wa matuini ndingenda wa gutuika wa guthira na nikio ndakiuga ni guturia ndu ndi na maundu kumitureria ko kanitha uriku ni ndagutigite JCM tugakiona kuria ngaturiria no ukona ni ngagwita muthenya uria ngamua guthi guturia ri Sunday no yukite ri ni ngakwira kuria kana ni ngathie bypass na ngihota kuhoerwo nigetha ngithie na mbere na kugema uga ni maundu maingi bypass no nginya thie ngahoerwo no nginya kundu ni kuingi no thie kundu guothe uti kurita ngithie hoerwo Ngai ni umwe ni umwe riu ri before tuingirite hau ha kanitha muno ri ni turona maundu ma thirikari riu ni mathiete na mbere na maundu moteti ni mo manyitite thaa ici ni turonete president akiuga gukiri na roho muru urakiurura ati miradi ciothe cia thirikari igakorwo gutiri undu urahinga we ta politician ungiuga atia uhoro wa politics uri hana thaa ici kiria twikite Kenya ri bururi uyu witu ri mubire tonia ni nyumagaraga rimwe ri ni thia gucera menye maundu ri nitwendete siasa muno because I'm a politician na siasa citu ciko cia guthukia na thaingi kurunga ringi ni ukuona ringi ri President Ruto he undu arenda gukinyaniria thaa ici andu matirenda kumuigua na no mamwendete no koro ringi dream tariu ona for example ende ya Moi rire herire ri Kibaki aingira ri andu no managenia maisha mathi iguru no Kibaki akiuga atiriri lipa ushuru ujitegemee tukaja kuri igoti maisha makirito kidogo no ne tuonire twarikia uriekire ni tuonire ni athondekire bara nyingi ona rami Uhuru okari muigai wa Kenyatta ri president ucio nake okari formally andu ningi makiuga buruni ni warehe thina muno thaa ici ni maruga na Uhuru ni ekite andu ni atwathondekeire express we bara ire turihagira kuria Nairobi ni akire bara nyingi kuna ni akire bara kundu kuingi no Narok ndiakionire na tikono ndugikurai Narok istire tigwa andu makigana uria monete bara guku na ni ndicionaga to ni ngiciona ikitukira so koguo regi muthamaki ehore andu mationaga ikanago iria ekata yakua koguo sometime ni geru togo no tumuhure rigi na challenge nyingi oro okoneta oreto Adani ri ara da guthondeka airport ri ni hakwa ndauga akaba thondeke to ni ngithiangite na ndugu ikorwa against the people against the people ni andu aria matathiaga andu mundu tathiauga no nyina uwe kuruga mundu ucio angirathondekire kiharo airport wega ri no ituhe mbia ukirona iria ciuragira kuu no twebia no kirece kakate ciuragira kuu ritondu airport iyo ngithondekwo no irehe guciriria ageni aingi tariu ngithie Dubai kiwanja kia Dubai ngai ungiingira uguo kana ta UK uguo ingira kiwanja kia ndege niguo ngimenya
Adani ni agirate kirio arute wira ugithie taru ria kuraurite ndari kuo kindu Friday ngithie Mombasa break ura nene muno ndakwira gutiri kundu bure taraura ginya ciwara-ini nona maciwara-ini mau mathondeketwo ndu mai mararaha kuu ukona maratherera ginya na iguru cioro cio cika kuraura kura ni uranyita wahitukira kuu bado urana mugithie ningi kuikira ndege kuraura kura ni uranyita ugithie kuikira ndege no thi no mwetereire kana mutware na kaburi kana muingire ikiuraga ukagia na ndire ginya mathaa ta meri nebura koguo ri no korwo kwina no tukiuga Dani no akire gukorwo kuo kana ithuĩ tukorwo twi kuo tukorwo twi kuo na twike maundu maria meho no ni hekaga atiri thiini wa andu aria atongu haha ri na andu aria me indo ciao ri uti mundu tari gathire bengi uranyita koguo eko mundu cio kagutukombera indo ciake atukombera na tuthondekere kindu kiega ni wega muno expressway ri ni kuri haturi hagathire neguo etongiogire tutigakomberwo ni tutigira jo fare ore twejaga tukiurira jam koguo ri ruto korwo no aheo time to ni miaka 5 tuone ni kia deliver are mori akainuka haria ciaca kahingurwo ni ha no riu ri ni ndeiguire muthuri ucio tha tondu undu uria athi gwika gutie mundu uramuthikiriria no kunegena seriously ni ona okorwo ni nie muthamaki tha ici ni dia support Ruto tondu ona ni ona ndikire musunene-ini dia support Ruto no korwo ni ingika undu uria ndirenda muthuri gwaku ngiraga gwika uria urenda ri na ni uramenya ati to ciana ni irarega ri no kafiri uconoke ni uranyita ni thutha ici Ruto kuma ri oingirie nikiekite arageria kuruta NHIF akamitwara SHA no anyita andu makahura mundu arahura toy na maburudi maria mathiete na mbere insurance ciothe ciagirwo korwo uguo ukaigira thibitari hakuhi nawe no ugathondekwo na mbia icio itie kuiyo to tene NHIF ri NHIF mundu arakorwo na thibitari akakorwo akiungania tumundu twake tukandikagirwo ni turwaru kuu tukandikagirwo mamilioni ma mbeca na matirwari ti thirikari yaiywo no riu ri umuthi nie ndi mathai ndirwaraga ngaigira thibitari ria i hakuhi ngathondekwo na thirikari ikariha thibitari riku thibitari yo haya tha ici ri tene ri mundu ta nie ri ndari ha ciringi 500 mweri NHIF niguo mundu ngiri urathukuma ciringi 200 muthenya ri nake akariho 500 ni uranyita koguo insurance yo no imuteithie ndingimuteithia reke mundu araingiria mbia nyingi akariha taru mami na miaka igana ria iri ino ndi amurihira mbia cigana nyamu yo SHA ndi amurihira ciringi 3,800 mweri mwaka na tene ndi ariha 3,000 to ni marona ucio hindi ya NHIF urariha 3,000 hindi ino ya SHA urariha 3,800 mwaka no mundu wina hakiri pio aroya microphone uguo akamihura urenda kuga atiriri Akenya ni undu matamenyete uhoro wigie SHA wega nikio maramihura to matithomaga mokira meciragia uria makatuhuyuka rucio matira kufuata project icio thirikari irenda kuga niki taru ri muthuri ucio yuka na kindu gitagwo affordable housing andu makimihura andu ni mekate ni mamihura na mironjia uga andu ni maregister andu matingeigua njoranyita na mabururi maria mathiete na mbere nyumba icio cihoire kuu ici affording na kwanza icio iria ciekuo ri uri ukomboraga ukariha thirikari mbeca nini utinyo ti yaku aca ni ugakomboraga ukarihaga mbia nini ni uranyita ukarihaga mbeca nyinyi gukiriire turihaga tha ici yes no riu okorwo ukira nyumba ukariha 10,000 ri ukirikira nyumba sita tuge ni 10,000 ni 10,000 riu one bed sita ya thirikari ri ukirariha 3,000 bici gathigwo thirikari na cia thirikari no nenie nawe igatuteithia igacoka nicio ciakaga mabara nicio ithondeka mathibitari nicio iharuti ya wira thirikari ni uranyita koguo na nie Ruto hayo atinda akiuga ati ukarigia no nie ndingitikira igiuga ciakwa ake nyingi andu makombore bia icio igacoka gwe thirikari ni agirwo kona bathi ciayo cia thirikari bathi waingira haria bathi wa ica kuma Thika ugithi Nairobi bia icio kariha thirikari bia icio thirikari ya rogota ri cigacoka guthaithia mathibitari na mathukuru maitu ciana citu ingirathoma tu iranielewa riu ni oko riu ndari ta president ingambita kugura ngari cia thirikari na ta muteti ngari cia thirikari nuranyita igakuwa andu taruona ni ndaingira na Rockist no ngagura bathi cia thirikari cia gukua andu
makareha mbia icio ciarĩhwo rĩ nicio tũrĩthondekaga nacio ukira kugura bathi ya thukuru ikaruga thukuru hau nginya rĩrĩa gathiĩ thabarĩ rĩ na kwa hingwĩra nĩ ngore ĩkue raia ũmũthĩ ĩgakua mbia icio mwarĩ harĩ no cianyu ikamũteithia kũmuka uga atĩrĩrĩ rĩ tũrathũkũmire na bathi ĩno ĩ mbia cigana ona tũgwĩka ona njake nyũmba andũ magakombora mbia icio ti ciakwa nĩ cia thirikari nĩ citũ cia Narok East andũ acio mageka atĩa mageteithia koguo rĩ andũ nĩ matirathikĩrĩria arutwo no kumuhura ma ngai na nithu turehingĩca na bũrũri ũngĩkahũra mũthamaki ndũtongaga ngai nĩ areheraga mũthamaki ndahũragwo mũno mũthamaki umana na igũrũ kwĩ ngai ndũngĩthurwo atendete ndũngĩingĩra atendete ngai ma ndũngĩthurwo mũthamaki atendete Daudi gaitagĩrĩrio maguta kerũru getha atuĩke mũthamaki geka mwana kanini gaithia kĩhinya ũrĩa ũngĩ na ihiga gĩkua akĩringa Goliath nĩ ũranielewa handũ haugĩte atĩrĩrĩ Bible-inĩ harĩ mũngĩtie mũno mũthamaki kĩa hinya rĩ Ngai amũneaga na inyuĩ mũgacemania na maũndũ marĩa arageragia gwĩka ũrĩa tondũ anabii mararia gũkũ online rĩ marauga a Kenya nĩo metirie Ruto kĩa hinya koguo nake Ngai akĩmanengera mone nao maũndũ marĩa megũcemania namo ona tiga ũguo tiga na maandĩko mũgwa Kĩbirũ nĩ arathĩte akiuga wathani wa gatano nĩ wa rũhiũ no na athuri a kĩama nĩ moĩ ithuothe nĩ tuoĩ ũrĩa ũgathurana wa gatano rĩ nĩ wa rũhiũ na mwaki na nĩ ũrakĩona Subaru ũrĩa ciĩ nyingĩ na ti kwenda nĩ maũndũ make no but rĩrĩ mũthuri ũcio ti mũũru na ti mwega ambe etĩkĩre gũthikĩrĩria andũ nake athikĩrĩria andũ wona athikĩrĩria andũ rĩ nake rĩ arute wĩra ũrĩa aramenya nĩ ũgũteithia andũ tondũ kwanza haha mbere mbeca atwĩtirie mbeca tũrĩhagĩra kĩndũ-inĩ kĩmwe kana agakiumĩra nacio othe kana nĩ agatũteithia nacio rĩu ũrĩa othe nda nĩho tũmwĩtigagĩra tondũ andũ manjia kũmwĩta mũici matarĩte andũ nĩ mũici na nona reke ngwĩre andũ maranegena tondũ nĩoĩ marima mothe ma kũiya na nĩ amahingire koguo bũrũri witũ ndũrathĩna nĩkĩ tondũ nĩ ahingire marima mothe make marĩa maiyagwo tondũ nĩoĩ ũhoro ũcio wa kũiya ũrĩa ũgera rĩu koguo rĩ thĩna wa bũrũri-inĩ ũcio tondũ andũ aingĩ maiyaga magoka makagũra mĩgũnda moka magũra mĩgũnda andũ makagĩa mbia andũ makanjia gwaka nyũmba koguo kwĩ mabundi mekuona mbeca cia nyũmba andũ a moko nĩ mekuona nyũmba icio nĩ ũranyita mũmbi koguo nĩ ahinga marima mau bũrũri ũkwaga gũthĩna nĩkĩ nĩ ũranielewa nĩ ũgũthĩna na thirikari ĩngĩkagĩra rĩ raia thĩnaga no thirikari igakorwo ĩna indo nĩ ũranyita Wanjikũ nĩ thaa icio ũngĩona guo tũrathĩna rĩ thirikari ĩna mbeca Wanjikũ atonga rĩ thirikari ndĩ kĩndũ nĩ ũranyita tondũ twĩrĩtwo tũrĩhe magoti ithuothe nĩguo kila mũndũ nginya wathiĩ supermarket no igoti nĩ warĩho nawe nĩguo kũu gũkomaga rĩ warĩha rent rĩ nake mwene broti nĩ arĩhaga kĩ igoti twĩ hamwe nginya hau tarĩu nĩ ndaiguire andũ aya marehaga indo za ceramic nacio nake nĩ ciongererwo nĩ wanyita koguo marima no marekwo atĩa andũ marehaga tene andũ marathiaga mabũrũri ma nja magoka na mabagi makuĩte indo makarega kũrĩhĩra igoti magoka makwenderia goro rĩu ndũngĩhĩtũka ndũngiuma airport bagi ciaku itaroretwo nĩ kĩĩ ciĩnakĩo ona ndia thimũ mokaga na mabagi mau matirarĩhaga igoti rĩu nĩ mararĩrĩha koguo thirikari ĩna kĩ Wanjikũ ageka atĩa akahara yes koguo rĩ hau ngĩenda kuga atĩ niĩ ti atĩ ndĩna ũru nake na atĩ ndĩmwendete na ndimũthũire no niĩ no hoya thikĩrĩrio hani mĩaka ĩtatũ ti mĩnini na ti mũhũthũ no atwĩkĩre tũũndũ tũmake angĩtĩkĩra gwaka nyũmba icio ingĩmũhoya okorwo no aigue kana akinyĩrio nĩ mũndũ erwo nyũmba icio aciake na ndagake ciakwo atĩ andũ magathiĩ cigatuĩka ciakwo kũndũ guothe nginya Gĩthũrai nginya kũna agũre kũndũ guothe tũgĩakaga andũ magaikara magakombora mbia icio igacoka kwĩ Wanjikũ yes na rĩrĩ tũrĩ hau ha politics rĩ nĩ ũrona atongoria marathiĩ handũ ũgakora mũtongoria mũna etwo nĩ kwagĩa gĩcanjama andũ nĩ mathũkangia indo na nĩ ndĩronete ona mũtangathi fulani wa kuma kũrĩa gwa gũkena akiuga a Kenya nĩo marate hĩndĩ ĩrĩa maingata ta mũmbunge oka handũ akaingatwo na maũndũ maya mothe marokanĩrĩra nĩ kũingata Rigathĩ wa Gachagua na bills iria mahĩtũkagia kũrĩa parliament we nĩ ũrona ĩrĩ hinda ikinyu andũ a Mount Kenya metikire ambunge macoke mamarutire wĩra nĩ ngiuga mareke macoke marute wĩra hĩndĩ ya maka mũno
tondu ndie ndona Njaruo igitindikana na ndie ndona aria angi wa Kalenjin magitindikana na kuria kungi na ona ndionia makigeria kwitindikiria makaheo thirikari nyumba itu nitie gutindikana mangai nitie guikania ithuĩ no ithuĩ atongu nĩ ithuĩ twĩ indo ithuĩ tũmandĩkĩte wathiĩ garage ĩihũire andũ acio nĩ a Mũgĩkũyũ wathiĩ matuka marĩa me Nairobi maihũrĩte nĩ ma Mũgĩkũyũ na Mũhĩndĩ Nairobi town nĩ ũranyita wathiĩ kũrĩa kũngĩ Thĩka na Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ kũrĩa kũrehaga mbeca nginya Kiambu town wathiĩ Mũmbatha no nyũmba ya Mũmbi na Ũhĩndĩ nĩ ũranielewa koguo tũtige gũtindĩkana nĩ indo citũ cigwĩka atĩa na andũ acio maratũhũrithania mĩtwe nĩ ũranyita maratũhũrithania mĩtwe nĩgetha tũrege kũ-focus na business tũ-focus na tũthĩne tondũ nĩ moĩ mũndũ wĩ mbeca ndaiguaga ndathagwo nĩ ũranyita koguo no nginya ma make sure nĩ twahũrana mbara tũreme ũkũria witũ koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ tarĩu nĩ ndonire hĩndĩ ĩngĩ mũthuri ũyũ ugaga nĩ wa kamera 5 kũrĩa gwake mũcemanio akĩhoreria Rigathĩ Mike red camera mũthuri ũcio arutaga ndikana ka Friday kanitha kũrĩa TV-inĩ ĩmwe ya Kenya Kameme mũthuri ũcio nĩ ahoreirie Rigathĩ microphone nĩ ũndũ wa interest ciake kana ũndũ wake ngĩaria Rigathĩ atĩrĩrĩ ninga mirioni 3 warie akoni we eni ngĩamũria ninga 3 ngĩamũria na ihenya kwa gĩtuĩka arĩhagwo makĩria maicio rĩu ũretia ndingĩtiga mbia ngĩamũria 3 njoke arĩa mekũndĩhĩte ndĩmere atĩrĩrĩ Wanjikũ ndangĩrekire nyume no kũhũra nĩ wanyita ingĩinũkire na 3 na iria cia njiguaga Ngarũ yaugaga nĩ 7 ngĩinũkire na 10 ndũgamĩte ga 10 njĩkĩte atĩa ndũgamĩte alafu rĩu thaa ici ngwĩre horora ũyũ wa ma thaa ici Gachagua igũrũ mũno kũmũgirĩrĩria nĩ ta kũgirĩrĩria rũĩ nĩ wanyita koguo niĩ no ingĩamũheire arie no rĩu rĩ rekere njuge atĩrĩrĩ ndaiguire nginya mathiko-inĩ matirĩ aragia na kũrĩa kũngĩ atĩ gũtirĩ handũ mũmbunge arĩa aragia no niĩ matirĩ marangiria nĩ ũranyita koguo rĩ ingĩhoya mwĩtĩkĩrie atongoria aitũ marie macoke mawĩra-inĩ na macoke ground mahote kwaranĩria na Wanjikũ mamwĩre ũguo kũrenda ũũ kũrĩ challenge ĩno no mareka maikare Nairobi gũtirĩ wĩra mekũrutwo na mekũrĩa mbia makiuga nĩ maramũrutĩra wĩra nĩ gũtatũrate tũkinyĩrĩte 8 tarĩu ndakwĩra Narok East gwitũ gũtirĩ karami na mũmbunge kuo nĩ wanyita ona atũrĩa kĩgu mũno ũngĩthiĩ Kiambu yothe ĩhũire rami ũngĩthiĩ Mũrang'a yothe ĩhũire rami thiĩ Kĩrĩnyaga wa igũrũ gavana Ngai kũihũire rami gwitũ gũtirĩ no ĩrĩa yokĩte yoete ĩgathiĩ Masai Mara Sakina niĩ thiĩte ũguo na gũthiĩ na gĩthi nĩ ũranyita ciĩko icio no rĩu mũmbunge ũcio rĩ akiraga ũguo akarĩa na akanyua tondũ arona tũrĩa kĩgu atirĩ akiuga atĩ mada Diego Molomon atĩ ũguo nĩ kuuga gũtirĩ na maũndũ maingĩ ndakwenda maũndũ maingĩ maiyũ Diego Molomon maiyũ Diego Molomon na inyuĩ mwerwo ũguo atĩ ithuĩ twĩ Maathai twa mbarĩ ya ng'ania mũkaga kũrutĩrwo wĩra nĩ ũranyita koguo rĩ nĩ twetĩkĩria mbunge itũ macoke ground na tũmerema tauni ya Narok East ndĩrenda gũkwĩra niĩ nĩ ndĩrutĩire na andũ akũu ithuĩ nĩ tũkũrutirwo wĩra ithuĩ tigũikara atĩ mĩaka 3 tweterera atĩ nĩgetha ngathurwo nĩ tũrĩũkaga tũkamwĩra thirikari nĩ ĩkwete mbia cigana ũna ciĩha twĩre ciĩha na nĩ ngagwĩta ngĩthiĩ nĩ ngagwĩta ngĩthiĩ ngwĩta andũ othe a media Citizen TV ciothe ngaciĩta ciothe na andũ othe manyendete na matanyendete tũthiĩ tũmũrie atĩrĩrĩ nĩ wĩra ũrĩkũ tũrutagĩra we na ndĩrambire ndĩrahoya mbathi 4 na ndĩrahoya Rigathĩ ingĩ 4 ahe okorwo nĩ egwĩtĩkĩra kũhe 4 nyambe ngĩrĩ andũ akwa Narok East ndĩmorũrie Kiambu yothe na Gatũndũ nona Kiambu yothe na Mũrang'a na Kĩrĩnyaga tũgĩcoka rĩ nĩ makona maendereo mekuo marami na kĩ na maĩ andũ magĩtahia mao kwa mũciĩ ndamacokia ũguo makamenya nĩ kĩndĩ meraga o tondũ ndaugĩte atĩrĩrĩ Gen Z moerwo ndege ta 10 matwarwo na nja wa bũrũri mone iharo cia kĩwanja ũrĩa ihiana mone affordable house ũrĩa ihiana magĩũka magoka na rwĩmbo rwerũ rekei tũthondekerwo ibara gũtirĩ rũkũngũ koguo andũ mathikĩrĩrie president mũthikĩrĩrie mwake mũthurie wake ũcoke ũhũre mũndũ ũgĩgathura mũndũ rĩ mũhei kahinda o kahinda arema rĩ Rigathĩ magĩtwĩre kũrĩa tũkũrora mwaka ũngĩ kana ũngĩ rĩ tũgathiĩ rĩ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũgathurana no thaa ici gĩtĩ-inĩ nĩ twĩtĩkĩre thaa ici rĩ
Kuna uyu wa Meru DP aretwo ta Kidiki. Professor Kidiki ari kwa borithi ari orari wa gitiri riu niwe DP Ando metekire tutigwitinda o haha afu andu mariganirwo atiriri Kidiki aheo hamwe na family yake mucara mainukia gwake nduranyita andu ni mari mamenya uguo ucio ni wira no ta uria ndutaga kana ta uria nyandikanite gwakwa mundu ucio no inukie mbia gwaku Kidiki aheo wira mbia ni ciake Gachagua ria arari hau ri akureire mitwe igana gwaku Gatire thika ni mone guikagia gakiri kana ithano we ari agutumira kindu wacoka mwanjia kurwa na ugo ta guruki ari agutumira ondaki airukagia thendi gwake agiaka mahoteli na kiria kingi ni uranyita riu ona Kidiki mucara ucio arayo egwaka manyumba manene muno na ni nona ria aruta kawira kega gahanda kanyeki ta gaka na tumahota tutu no ni elewa kogo rera ukwira atiriri like politics is a business ni biashara politics ni wira otorio ungi no wira kurutira muingi utuika DP Gachagua no ndumwe na muthigari uria mwandikite itura ri no to mwana ndagitari ni mundu mwandike ni thirikari kogo ria mundu araumuruka agatuma muragane mwiki atiri no ruire ndagitari we muthigari abuto ni uragia abuto niki tutigetiga ithako ni hari ndu ndi uragia Maathai unavai giti Narok East ni tene na ndashirige we mu Maathai na Gikuyu uraria fluent mami ni muiko baba ni mu Maathai baba ni mu Maathai etagwo Kusero Ole Kusero wanyita na mami ni muiko jaragia ruga igiri kogo wewe na ruga igiri kia mami ni ya muiko na baba ni ya mu Maathai Gikuyu na mu Maathai ni maguranaga tondu ona maumite Nyeri yes Maathai maumite na nikio igwa kwina maitha Nyeri ni mu Maathai kogo warereirwo kundu kwiri ndereirwo Narok na Gikuyu giki fluent ukumenyera 75% Konjonga ni Gikuyu ona wakora maturite maturi Gikuyu maikaraga harari kundu gwitagwo Kinari Maathai icio ciothe cina Narok ici ciaikarite na ciaumite na Kiambu ciathi na kuu no ta ndima mari mu Meru ni mu Maathai no na ndima MP ure wari kuo ona tanagia kirimo ucio urari gavana akirimo kale kidogo na Mugiku kidogo ni andu ari ni atukanu Mugiku yanjirie tene tota muikamba kirio Mugiku bado hatire thina na te kurugama ti ukabira mundu no aruthurirwo handu hothe ekwenda no anyita ona no njuge no ndugame ruiru ndi handu itangirugama bata ndo cio ni manjitikira na viva ya Ngai ikorwo iguru yakwa yes ndimerehe iwira turute wira tona ruiru kuri ona challenge ciakuo no anyita ingihitia yuno meri matatu ri ni ungiona uri ingicenjia bao no tha ici ndurago ni undu wa Narok East ni kuona ma miaka 15 tutete na hindi ya ndima maningi twateire pio muno ni bara wewe ndako ni nyenda bara na andu manyuage mai mucii na thibitari cikoroci ona tiga na thibitari ni tukunywa miti ni ndawa para ingiona ramini gwitu ni no gucokeria Ngai ngatho na mai yes ni wajite campaign cia kura Narok ni kabini nitikite ni manjui muthenya mbodoge tukuwe tuguthie ku ni thia guteithia andu aria akuru aria matekite ni rigi ria mena challenge andu aria ngi matiganirie andu aria akuru kogo ni ndirana andu akuru na ciana cia thukuru iria ikaigerio ngacihe mtisha na rita riri Konjonga ni ahetokire muno na rita riri mwaka one turetekia ni kuhituka kigerio giathie kuma ya class 8 na kuria kungi kuma ria manjire kumenya mena leader wao na ndigimaya hope ngimera kuria ndimeraga atiriri ni kusoma na kusonga matirathoma maikare Narok East ni mundu aume hau athome athie America athome oke Nairobi athie mabururi maria mangi no tene tureciria ni uthome wajia kurima na uhike kuu ndimeraga aca ni kusoma na kusonga yes riu ciana ciaigua uguo ikamenya guku tutigeikara kwa sama njita ngoma pesa ati ngoma pesa ngoma pesa anko pesa ngoma pesa ndimeraga no nginya uthome ume guku nigetha tutonge yes yatiandikire mutongu tondu kaindabi nako ni kari ngoma uthia we kaindabi ukaigua utongete na hindi undu rikindu aca wewe murathimete nini ura ndagikuita Doraman tutiakiragia Dora ruto ndagiukire Dora gikoya batai gicoka rucini rumwe ni ndendagia dollars gokira ndina milioni 3 baita
na 7,000 wow nĩ wĩra eni wata ikara ukagura ndora ugaikara uguo ukaigua ni yambata ukendia ona wĩra ũyũ witũ tũrĩhagwo na ndora rĩu rĩ tũkĩherera macio mothe rĩ Maathai nĩ ndĩronire mũthenya wa ira ũkĩhoya mũhera nĩ ũndũ wa merĩre ũgĩkoretwo ũkĩaria gũkũ online nĩkĩ kĩrakũgucĩrĩirie mũno ũkorwo ũkĩhoya mũhera nĩ mami ona ni mwene tondũ ndĩ wa thamaki na niĩ njakĩte makanitha maingĩ mũno maingĩ nginya imwe gaka ndĩika ndũngĩgĩaka kanitha ũgacoka ũgacihũra rĩu nĩkĩo ndĩrahoire mũhera ndera bishop anjohere nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ndaririe ona hamwe na leadership ya kanitha wa JCM kũrĩa guothe wa Roma International nginya brotherhood ndĩrahoya mũhera ndahoire mũhera na ndĩrakiuga manjohere nĩ njũĩ nĩ akũnjohera nĩ ngũmũhũrĩra thimũ ũmũthĩ ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre dadini na ndĩmwĩre no ndurie ndu bado anyũmbe guoko njĩre mwana wakwa nĩ waria mũno ta mũgũrũki waria andũ manjia kwenda gũtũmena Mwathani ndakũhoera rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere ndũkanacoke na kũu thutha nĩ guoko gwake rĩ nĩ ũkoragwo na emu nona emu teno nona guoko emu ĩno nĩ emu guoko gwake na gwako nĩ kũhianĩra nĩ kũrĩ emu nĩ yugaga money acio nĩ andũ arĩa ona we wa gũtonga no ĩni emu nĩ ya gũtonga moka na ti andũ othe maneo guoko gwaku mathome ũngĩmũne guoko nĩ agũthiĩ na njata na mũndũ no agũthome guoko ũguo akwĩra ũgakua rĩ ũkũrĩa mathĩna atĩa ũguo kũrĩ andũ oru ndikwenda kwĩrwo koguo rĩ niĩ ndahoire mũhera na ũcio ndarĩkanĩria naguo na mũndũ ũkori wahũrĩra anjĩra atĩ kana kwĩna thirĩ wakwa kana kĩ na rĩu arahũrĩra after kuona ndahoire mũhera na kĩ rĩu ndarigwo atĩrĩ andũ acio nĩo makagia mĩaki tondũ rĩrĩa mũndũ ũcio arahũrĩra thimũ kũnyitisha na maũndũ ta mau rĩ titigana na andũ acio ũkorwo mena thirĩ ũgĩre tigana na andũ acio biũ rĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ mwaki aranjia gwakia na namba yake nĩ 0722 koguo nĩ aremenya ũguo ahũrĩire kũnjĩra atĩ ndigane na maũndũ mau rĩ nĩ 22 ĩkarĩkia na 0720 ĩkarĩkia na 41 mũico mũndũ ũcio kũhũrĩra rĩrĩa njĩrĩ ndĩrahoire mũhera rĩ nĩ kũnyonia atĩ no njoke nyendere na mbara niĩ ndienda mbara kana aracũgĩra niĩ ndirĩ na bata na mbara na niĩ ndaugire ũcio nĩ mũthikabu wakwa mũndũ ũcio nĩwe ũndũ nĩteire mwana akahoera mwana wakwa no na ningĩ nĩ ahakĩire mami maguta na mami akainũka mũrwaru thibitarĩ koguo rĩ niĩ nake ngwĩra ũngĩhoya mũhera ona twĩra Ngai atuohere tũtiguaga gĩcokia no nĩ twĩtĩkagia nĩ atuohera wanyita koguo nĩ ndahoire mũhera niĩ ndirĩ na ũru na Bishop Beno na nini sina shida naye hĩndĩ ĩno ũraragia rĩ he maũndũ maingĩ mũno wakorirwo ũkĩaria megiĩ brotherhood na ũgĩkĩra andũ aingĩ mũno meciria andũ rĩ megwĩka ũrĩa meciria macio atĩa ũrenda kuga maũndũ maya mothe waragia ma brotherhood nĩ ma maheni ndakwĩra atĩrĩrĩ ndaugire ona ira nyamũ-inĩ ya kũrũria TV mũteti nĩ aragia maũndũ maingĩ me mama kana me ma maheni no andũ nao makĩnyita ũrĩa gũtarĩ mara makauga atĩ nĩ Illuminati gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gũtirĩ kĩndũ ta Illuminati niĩ ona ndiaugire ũguo tondũ ona twakĩna interview nĩ ũrĩ waigua njugĩte nĩ Illuminati hapana so no harĩa twaugire karĩtwo tu tũkiuga twĩtage twagathondekeire handũ mahotel rĩmwe tũkiuga twĩtage brotherhood rĩrĩa tũkorwo twĩ brothers tũtioĩ ona gũcoka kũmenya aga brotherhood he ũndũ wĩtanagio nĩ twĩtage brother of compassion brother of compassion yes koguo rĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩacenjirio katiba-inĩ itũ na katiba bado ndĩnyikatĩte watho ndũretĩkĩria nyume brotherhood wambe ũnyite twĩna katiba nĩ mũkoragwo na katiba ĩni na twĩkaga gĩthurano thutha wa mĩaka 2 na gũtigithuranĩtwo nĩgetha atĩ ngĩeherio koguo rĩ ũmwe ndĩrona demand cia kũdemobilize
gwĩ brotherhood. Yes. Wow. Na rĩu rĩ makiona nĩ wahera muthenya wa ira rĩ harĩ umwe rĩngĩ ũgũkinyĩrĩte wa Brother of Compassion rĩngĩ gĩkũ welcome back. Nĩ mahũrĩire ingĩ. Nĩ aingĩ. Nĩ ona no angĩ nĩ mahũragĩra makanjũria nĩkĩ mũnene. Ngamera acadie na ũndũ mahũrĩire ingĩ twarĩtie mũno. No na kaikena tona nĩ marakĩnjĩraga tũmaũndũ tũrĩa marakĩbangĩte tũru twakwa. Nĩ magira ku expose ire. Ka tũndũ tũbica ũguo kũhũra kabisa. Kũgeria gũkĩnjikĩria kũrĩ andũ angĩ marenda gũikia tũmũndũ tũgakĩhũrĩra thimũ. Tũgakĩgucia atĩ hi WhatsApp-inĩ. Ani nĩ kĩrĩ ndamenyeria andũ nĩ aingĩ mona thimũ ciakwa. Rĩu acio nĩ kũnjikĩria thimũ hi tũcamanie. Getha twagĩcamania arĩa tũgũcamania rĩ ngiumĩrĩrwo nĩ andũ angĩ mahũre. Arĩa maraheanĩte wĩra. Ona ni kũrĩ andũ ndiauga nĩ brotherhood no kũrĩ andũ maraheanĩte wĩra ũcio na nĩ njũĩ ũrĩa kũraheanĩtwo njikĩrio atĩ ahiki tanga magucie arĩa ngũkorerwo hũrwo. Wambe wĩkirio hiki. Magucie. Magucia rĩ hũrwo mbara njeke ta uthi. Kana njũragwo. Ake Ngai no marĩkia kũbanga ũguo manjĩrĩte ndũkarathakĩra Ngai. Na ndiragwĩta mũndũ wa kanitha kana no meho. Meho meciria mũno ma mũndũ mũkuũ. Meciria makĩgu. Rwanyita meciria ma mũndũ mũkĩgu. Nĩ njũĩ andũ nĩ aganu. Waganu ũcio rĩ kũrĩ andũ arathimio no gĩkate ndũngĩmahutia. Yes. Tareke ngwĩre. Rĩci ndĩna mĩaka 40 na kĩndũ. Nĩ mwana kũrĩa umaga ithe ndũĩ kũrĩa umaga. Cikorwo ciĩ nyingĩ ta milioni. Wamenya nĩ ndũ ndauga. Cikorwo ciĩ nyingĩ ta milioni. Cithiĩ citeng'eraga o citeng'eranĩtie. Rĩu ciarĩ nyingĩ nĩ makiri ma kĩndũ. No tũhiana tũgunyũ. Mũthenya kũrĩ angĩoragĩire hau njĩra. Ngai cia njugũyanirie ũguo gagĩthiĩ gagĩtuĩka niĩ. Itumbĩ-inĩ ũrĩa kamwe. Gagĩikara kũu nda. Mĩeri 9 kagia mami ũru mũno. Gagĩcoka gagĩũka gekagima niĩ ndĩ wa gũciarĩrwo mũciĩ wa thibitarĩ. Wanyita? Wanyita? Tũrĩa mũciĩ nĩ ũranielewa. Ndara gũkuĩra kũu ngĩgĩo hatarĩ mandagĩtarĩ na njogu ya ruma wega. Ndoka ndekinyia mĩaka 40 nayo ũkĩnjĩra nĩ ũkũnuma ũkĩnjũragaga. Ũkĩnjũragagĩra nyũngũ. Mũndehindo nĩ mũkĩgu. Andehire o gĩtũmi. Koguo mathi gũthugundĩra ũru gakorwo na information. Mathi gũthugundĩra gakorwo na information. Nĩũranyita? Yes. Koguo rĩ aria mareciria kũnjĩka ũru rĩ. Oro wanyu ndĩ naguo. Atwandĩkĩte. Arĩ tũũĩ. Ona kwĩ mũndũ ũrahũrĩte mbica. Ndĩ handũ Mũbatha hoteli-inĩ. Akahũra mbica na agatũma location. Kũrĩ mwe wao. Na naigua ndĩika Mũbatha. Nawe ũrahũraga tio, ũrenda kuga tio. Ndiauga nĩyo. No nĩ ndakwĩra marahũrĩte mbica ndĩ nacio. Already ndĩ nayo. Mbica ĩrĩa yahũrirwo. No no waikirie na no waikĩirio. Na location yaikĩrio harĩa ndĩ. Koguo nĩ ndauga nĩ ndathi Mũbatha nĩ kũrũmĩrwo Mũbatha ngeko location. Magoka makangora harĩa ndĩ. Makahũra mbica. Nĩgetha ndenderea atĩ kwaria ũndũ ingĩaria rĩ na maikie. Rĩu niĩ ndingĩtigagĩra ũũ. Wanyita? Koguo rĩ ndũgathake na Ngai ndũgũkĩra gũkĩra Ngai nĩwe ũkontrol maũndũ. Ngai nĩwe ũkontrol maũndũ. Tondũ ona mbica ĩyo maikia rĩ no ndamenyire rĩ. Ndamenyire atĩa? Ĩti Ngai. Akũhithũrĩria. Mũthenya ũrĩa ndarĩ live handũ ngĩona maniroketi makĩenda kũngora rĩ. Ĩto Ngai watũmire menya nĩ maroga. Makũrire ũguo mũndũ arĩa wakĩhũra thimũ kĩrigwo mũndũ ahũrire thimũ atĩ ndĩ live. Ngiuga reke njoke ndũ hera nĩ gũkorwo koretwo. Okakũragĩrwo. So niĩ ũrĩa hĩtĩirie niĩ ndauga nĩ sorry. Na rĩu ũrenda thayũ. Na nĩkĩo ũrona ona thaa ici mere. Nĩkĩo ũrona ndĩnathiĩ na thigari igĩrĩ. Yes. Twĩ sawa. Twathiĩ na thigari igĩrĩ na ndĩ na ndereba. Na no ndware onani. Na niĩ ndikĩrĩ mwega. Nĩ kũhonoka. Gũkũ online rĩ akũrarĩ na ikundi igĩrĩ cia andũ. Amwe kuhuraga muno aria marakurumaga muno mwene wa comment section na hari marakwiraga Maathai aria twaza Mombasa riu aya marakwiraga urute uthie na mbere na kwaria ri ukumera ati hamwe na aya marakurumaga guku online tukwaria kugikara uru ni tuguthie na mbere na kwaria edu ahera
ni ndiraria uru no kwaria tutigithiga kwaria no ni kwena ndaheria maundu-ini bwivite ngahitiria mundu wa brotherhood ngahitiria kanitha guo mwene ngahitiria mu Bishop Ben no ni kigongona ni ndahutia kigongona ni kihutia kiu ni mwaki ona ndaugire gwa kururia aigakinya guturuma kana kugeka mundu agaikuruka haria thi no iguru ni horu muno kiona kio no kimuringe guti mundu gitagiringa kigongona no nani erewa so ni kigongona ndikiringa atiri muthenya ngaringa kigongona ona rimwe na mundu ahitiirie othe anjohere no na maranuma ri ni ndamohera ni manumire muno ona ngiri manjirie Dithemba no igikwa ati kwi manjita nginya kihi Dithemba Murugi akauga atiri kumbe pesa ipelekani na akili kichwa ni kubwa tumbo ni kubwa pesa ipelekani na akili wewe uka urue Dithemba rua kihigigi ni ndigera horoto ucio ringi hakuirani ni ndi mundu akurumagwo ni andu wewe muheshimiwa ni reke nduta wira wakwa wa biashara nyendie migunda na coming soon January eka undu tugutangatha turenda gwika twarikia eka undu tugukorwo twika tuteithie muingi na Wanjiku tondu twina maundu maingi muno tugwika by January igikinya wanyita kogo by Dithemba-ini ri o ino tanathina tukorwo twatangatha ningamwita tugakorwo twatangatha karuka tureka reke ni focus na maundu makwa ndikora focus na ini ona ndiaugire ni nguma Facebook ani ra udia post muno na TikTok na Twitter na ndu ciothe ni ngwenda kwikaria gathimu gakora gatire ihuraga ni calls calls itinge kaihuria na gathimu gakwa calls gatinge kaihuria no ngure mulika mwizi na ngai atigwe ngai akirio kura thimu na kuoya na kwandika message gatiandikaga nikendaga WhatsApp gati na WhatsApp nikendaga Facebook nikendaga TikTok kaune kole kama bia sigana giri kana giri na 500 ngogora kau kagoro nigetha andu amurika misi makona na ndi na kagoro giri na 500 koguo ri ni ndahoire muhera andu matuke kunjohera Bishop Ben I request you forgive me johera tu mangai mwana witu ni ngwendete brother na andu acio marenda kunjika uru matige nani na uria kwenda kunjika uru ni ndiramuthaitha ugiuka kamenya na he mundu wakora tukaci ati wakora kiheo hau nothing na ni nditigagira mundu yes uthi mundu kama gitikia bunge ukiguoya mundu wothe uri urecia no athugunde maundu moru nani ri just come ni ndakwira wega ndagutariria hiria ciari nyingi ingithii uguo ri ingiakwiriire hau no anyita ingiakwiriire ha no anyita ngai no awire ando gitumia ukorwo ndi guku na riria ngauma guku ti mundu riu ri kahinda kau gothe wakorwo ukiria online ri wibundithĩtie atia tondu harĩ kaundu karia mundu akorwo akigerera muturire-ini ri harĩ kaundu gatigaga gagubundithia gagakuonia arata mahano na arata makwendagirio mathai-ini ki urathomire na process iyo urari nayo gukona ndamenyire andu ni manyendete muno mamenye banyendete ndaingiraga TikTok ikaga bahwa ndaingira Facebook no kumbe ndu bendete mucende ige post mwathani arogoce matiukaga na nikonia thiini wa githurano ni kia president ni kwari na Mwaure ale pastor aya kura cigana tondiji wa bangi no ari kwale wa gatatu ndirani herewa ndigwo ndenda gukwira andu mendete mucene na maundu mothe nikio na live cia andu aingi ciambatite meteire micene no anyita tau ingianjia kuga kiundu kia ngoma haha nyanjie kiroragano uguo hanini kinini tau njuge kaundu njariama njugane kwariama othe maikarago makugariama mweci mweci twambia ukweli ikutoke no anyita ndarikia kunuti andu matikwendete othe na andu kuria maguthuire uru muno TikTok matiranuma muno ta Facebook Facebook ri mama manuma muno nie mutikananumia uguo ringi ndamuthaitha don't ndirumagwo uguo nie nginya kuri wanumite ngauga ta ingimugira na reke ngubundithie story imwe mubi witu Bobby TV reke ngwire ndemerire ha channel iyo yake kuruma mundu na message ni thogora no no mundu arika comment uria kwenda ni thogora ni hari andu matendaga maundu mai
uriruma mundu oho ukiruma mundu ri wimenyagire ni tani mundu kunuma na mutwe wakwa na ndari we ni uri mutwe munene ni uri ndanene ati kimundu kiu ni gicogi muno ni kiruta ngoma amuonete ngoma ni andu aria makuite ri mumbi uria nyonete ati kimundu gikire gicogi ni kiruta ngoma kihigi kai nie mukajita uguo mwecimu amugima mundu muhonoku uteithagia andu so ni ndarikia kunoti ria ndeka royo ria ngoro ngiteithia charity works ri gutire unumaga gutia kiringanaga ringi na kindu rakeria live au ti saitani wagiukire akigera kwi Honorable Jeff Mathai kiarĩria andũ aya marakurumaga na aya marakwĩraga aria merere rĩu thaa ici cai nĩ wamba waha cai nĩ wahora no hena ũngĩ ũtarĩ wa kũu bypass hena wa kũngĩ tũkũũrehe very soon wa kũngĩ mwega mũno mwaki na inyuĩ mũranjetereire chambithie kiugo kĩa Ngai conokai mũno na nĩo mũconoke mũno na niĩ mũndũ ndakahũrĩa kũnjĩra thimũ atĩ nĩndekire ũru kũ apologize na kũhera mũndũ ũtaheraga nĩ mũndũ mũkĩgu na ndaikaraga mũno gũkũ thĩ niĩ ndĩrenda gũtũra na ndĩkĩo ndĩrahoire apology ndĩra mami anjohere mũno hamwe na family yakwa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndarire hamwe na leadership ya kanitha na kũrĩa kũngĩ andũ othe manjohere piũ ona brotherhood na shirika othe na ũtongoria wa kanitha ona nginya Francis wa Kuku nĩ arandakarĩtie ndakuohera we ndiũ nĩkĩ aranjũragia no nĩ Francis wa Kuku ndakuohera eko nguhatĩirie Francis wa Kuku we ona njohera no nĩ ndahoire mũhera na inyuĩ andũ a comment mũtiga kwenda mbara cia social media andũ acio ona rĩngĩ social media nĩngĩ rũcio wanyona na bishop ũkauga atĩ tondũ rũcio nĩ ũkanyona nake ũkauga atĩ Chai kuhura muno na nĩngũcoka kanitha nĩngũcoka nĩ gũcoka ũgacoka rĩ Sunday Sunday we kanitha hendi wow nĩ rĩa hau gĩtĩ ndakĩgũrĩte itĩ igĩrĩ icio nene icio nene reke ngũrie kĩrĩho gĩakwa na kĩa mũgeni ũgĩcoka Sunday rĩ hĩndĩ ĩno ũraragia rĩ nĩ ũroragĩte trust ya Bishop Ben harĩ we ubangĩte atĩ gũcokia trust ĩyo na wendo ũrĩa mwarĩ naguo cokia nginya njoke kanitha atĩ tũkarũmanĩrĩra nake andũ acio othe mekunia mũĩ ndũrĩ wona hĩndĩ tuokĩte na mobamu tũgaikara andũ marũagĩra itĩ tũgaikara kũrĩa thutha nawe Ngai nũ twaikarire thutha twahĩire nĩ riũa Ngai amenyere riũa rĩu rĩtigũthiĩ rĩa tũcinire mũgongo rĩaregeire mwena ũmwe ndwanyita nĩ tuonirie andũ atĩrĩrĩ harĩa ũngĩũka no ũikare o handũ hothe na nĩkĩo ugaga gũkũ gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ koguo rĩ niĩ gũthiĩ tikuga atĩ no nginya ndĩmũrũmenye nyambate obici nyume hau tũtwarane kũrĩa arenda nothing neka nĩ gũcoka arĩire shirika JCM tondũ nĩ ndĩramenya nĩ mararakarĩtio nĩwe we nĩ ngoka Sunday andũ a Ngai no nĩ ngũkwĩra kana nĩ ngoka no njũke ũkũmera atĩa shirika thĩ kanitha biũ mũhunjĩrio na okorwo wĩna kĩndũ ume na mĩtuĩrĩ Sunday ũkohe mũthĩni ũmwe okorwo wĩna maguta maingĩ ma kũruga enyũra manini gaya ũkĩohe mũndũ na ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai indo mũteithie andũ kũu wĩra kũu nĩ gũteithia andũ arĩa angĩ koguo niĩ ingiuga mathiĩ na mbere matige gwĩtigĩra ciarĩ o mbara cia social media na maũndũ marĩa mangĩ gũtirĩ atĩ na maũndũ manene no mbara ya social media na kaũndũ kanini kagwetetwo nĩ mũndũ o ta ũcio ũhũrĩire thimũ gakũhũrithania andũ ũkaigua nawe nĩ wakinya mũico gũtindĩkĩrĩrio kona-inĩ na kau ndingĩkarĩria mĩtambo-inĩ kau nĩ ga mũciĩ hau nĩ tũrĩtana tũrĩ athuri na nĩ ngwĩta Bishop nĩ tũgũikara thĩ na tũcote nĩ ngũmwethanie mwene na nĩ ngũmũkora nĩgetha twarie hĩndĩ ĩno ũranegenaga rĩu tũkĩrĩkia kĩũria kĩa mũico biũ famĩlĩ yaku rĩ tondũ twĩraga wĩ atumia erĩ na wĩna ciana ng'ima ĩraugaga atĩ atumia erĩ ũgĩtwĩraga we nowe mwĩtĩkirie gũkorwo na atumia erĩ nĩ ona atatũ no ndĩ werĩ na ciana nĩ ndĩ atumia nĩ ndĩ erĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ na ndate no ngakwĩra rĩu ndĩ no mũrĩ
no de bado ndigwo no mwe no de mukuru kana uria mbuni tie thenda ikara nao ni jo jikara maraugaga ate hindi no ranegena maru ma ngoma mere da bicowe pala tumenini umetuaibisha sina try tukatokera muthuri wangu pana hizi poa lakini no mararugama nani no kona ni marugama nani tondu ndi muthuri no konio marujiraga toka live toka kata kamera we ajia yaku na live yaku one kogo matirake nani orocio enda meri nikio ira ndia mahoire mwera ndogira majohere na thaici niega o mamukirite ndumiriri no atia yakuhera makenia muno mona ndahera tondu ni etekia muno atigira kuona mundu akihura maguta yes to no mara kuginyira makinyira ciana ciakwa yes riu nie neherete ngaherera ciana ciakwa nie na ne ngaturia ndu hoerwo herere ciana ciakwa hamwe na andu akwa thena ruciaro rwakwa ruothe kuma riu nguthi ginya na kukurai ariria bishop no origi Bishop Ben ni thengio Bishop Ben makuria bypass JCM kanisa la watu wote mapemba ndio best mazetu ni ndahoya muhera ndenyihitie masema tu pole sana ni gutengera morugo ni atengerire muhere morugo ni anatengera ni atenge ni atengera johera tu hatari undugi ni samee tu morugo ni kate ni atengerire na morugo agitengera ndungi muraga ona kuri mundu etitie indo ciake ciothe ane agithi kuri ane ana ngurwe oka thijirwo wega muno riu ona njagirwo akorwo ajitite ona mahe ngoima na mekezere na muno ni mwana mpotefu gucoka so ni samee tu na ile yako hamwe na family yako muhera we hamwe na family yako muhera wahitirio ringi ucokerio ndu ri no toguo wahitirio ukiaria ni ukahitirio onake atake mundu gitikira kuhitiria riu makwe no wira ke ngwire ungikona muruthi ukomete oguo ureirwo atagucia ni muku mamenyire mathai no uria wa tene no riu ngi marauga atiri mathai tutingiia nake mathai tutingiia nake tatio nitugikara mathai hapana mimi ni mroyo bado kuna vitu ona maundu magitana itagikiaria ati magutirikiria mundu kona-ini no ngunyo ndigikuhura ngudi ngunyo ukunya kidogo yatho kamenya atiri ndijambo nani no anyita koguo ri andu mathi nyumba ya Ngai Bishop Ben athi na mbere na kuhunjia ahe andu gia kuria na ya kunyua na ona anake acio matekere gu support kanitha pio na ndire na uru nao na ni andu ega muno is a good people so mateithitie andu aige muno na ni monanetie picture njega na andu magatekere gucoka kanitha tondu ringi makanitha maingi ni mahatiririkire nake koguo ri ni marona kuria woka tondu ri na muria ndurorio ciuria nyingi woka kuhoya Ngai ukaina ukahoya Ngai ugethiira koguo bypass andu ni maihule kuihura na ndetekia sade wakorwo kuihurite muno na ni ngoka gite giakwa ni githiu ngoka gite giakwa kiri oho na ni njui haria ngeraga ngoka ngerete hau ikare hau akuo thutha Bishop ni njikaraga mwena uyu njikaraga mwena ucio wa yuthi ngaikoro hau na gathuti na ngaikara ngihuga tikage mundu ukungutha tukathake na bururi tugacemania sade turekerie hau mathai gwicio turekerie hau tutire na maundu maingi makuga kire ingiuga no mathi na mbere page ni citu njetago Honorable Jeff Mathai TikTok ni Honorable Jeff Mathai Facebook ni Honorable Jeff Mathai die maritwa maingi Honorable Jeff Mathai the only one big man Bazoo big man Bazoo from Narok East Doraman incoming Narok 2027 na ni nyendagia migunda na twendagia migunda ukagurirwo ni bengi ukiuge kambuni iyo ni ukugurira cai kambuni iyo ni ukugurira cai itagwo Traders Ventures ugithie ni ukumiona ikuo twendagia migunda na tutiendagia migunda na certificate twendagia na title ona tutiendaga uke kuri ithui no tuthi kwi wakiri waku twandikanire uria ukuriha na uria ukugurwo ni bengi twenda ugoka we wakiri waku tugakwendekera title ugathi ugeka search wareke search ukahe wakiri waku wira tukandikira ku agreement na wakiri witu tukaiguithania uria ukuriha kana ukugurwo ni bengi kana ukuriha kahora mieri 6 kana ona mwaka ku kambuni kambuni itu wa facility Ruiru CK building Ruiru
no anyita mundu akinya hau wakinya kuu ni uguo namba itu ya thimu thire ngi ni no yo ngi ndimera mutwe ni 0717 275 714 iyo niyo ya office 0717 275 714 wow yo ngihura ri ni gwikate ni ukuya mugunda ni ukwenderia migunda tuli ada diaspora nitwamendagiria kahora tuna migunda Juja Farm tuna migunda Juja Farm kuma 500 nginya 800 tuna migunda kuria Roiro Mugutha kuria Block 1 kuu nakuo tuna 3 million 2.5 to 3.5 50 by 100 na nginya kuria mwena wa Kamakis bypass tuna migunda kuma million 2 nginya million 4 eni na bithembe tuna offer ya Kamakis kwishia turaheana 40 by 80 ni turaheana na 1.5 cash money kana tukuhe 3 months kana 6 months no tukuhe no ni dithembe no tu twarugama January ni 2.5 kogo tuna offer kanta foot bado tunayo kanta foot ready ya manana hawa kanta vugithina kuria Kagudo Road gwa Shibo hitokera ku Kamuru hau wakitwo muno turedia manana kuma manana nginya 5 so yo no migunda twendagia ku kuru ko twina migunda fona ira turedia maridi tutire turatura ni taito ni ndiendagia kindu ati mugunda uyu to ni ndagurite nyamba gwika subdivision ndeka subdivision ire ngawikira mapu-ini ndamendire kuma hu tukendecana ugoka taito ni ndikwiraga ati riha ati ni ukoya taito mwaka ikorogo i hau tukarika roho wa oy wona goingira wa migunda ukaigwa ni andu magida na uiciri kana ni mendirie double location ire ni tama tondu we oka wanjigirira 300 na taito ni no uya oka kanjigirira meri ngauga reke nyendie ni ngamucenjia ri mutware hange ni ndiendaga uguo nyendaga taito tukamioya tugatwara kwa wakiri waku tugeka atia tukariandikana yaku tukarihanira kogo ndi ndika ko na maskado ati ni nyendie double location ati kana ha he na andu eri ya ni ndiendaga uguo nyendaga tugathi kwa wakiri ukainuka na taito yaku na ya na gwicia tukurikiria hau Mathai mundu takwiri Mathai endete gwika atia Mathai kuthonga mimi napenda kutravel sana unapenda kutravel napenda kutravel kusaidia watu wale wako chini about children's home atumia aria akuru that is my hobby ni heta mutumia mukuru kiro jigua wega pio ona ti muthuri mukuru mutumia mukuru you can tell mami atigarite papa thire tene jiguaga wega ma na gwaka kanitha nona ngiruta bia kanitha nigerete na guteithia aini nona guthima event madwa-ini ni muthi njigua ngoro wega tondu maguta ni mandu atatu mutungatiri muini na muteti riu koguo ri ria thia kwi muini ri ni ngoragwo ngigucia maguta mao makahe blessing ria ndaka kanitha ri mutungatiri hau ni aya blessing ria kuri andu akuru ri ndimatuaga ni muciari na ciari mari irathimo uranyita na ni tondu kiri muteti ri ndire ona maguta kogo ni no ngurume no gukas ndira maguta me athi nikio thuire muno maheni ni ugihenia kana ujie ngumenaga no ngumenene ona kujie kabani ingi maheni ugihenia no ngumene ma Ngai ngumenaga ni maheni na ni ndihenanagia muno to ni thuire maheni no ngumene ni thuire pio maheni Ejo reda kuria atia acha ndigodire korie no nda wajure kia thui ndirongerera kindu kingi tukurikiria hau na ni ndakena muno ni mathaa maku actually no nora gucinithirie riwa reke turikirie hau guku ni kwa Mombis TV na warikia kuona video citu make sure you subscribe na oho ni uragitutikira comment yaku hau comment section ini video last time ni ndonire no makenirio ni Mathai na njira nene koguo ni turi mwethaga maita maingi na maingi tondu ni ukihogereire muno nginya mwena woteti koguo hindire ndikoragwo ngigwetha ndigwetha gukariria andu aya no kamera uria bururi uragithie na mbere no ugakorwo kimatariria riu ta uhoro wa SHA na NHIF no akorwo kimatariria na njira njega koguo ni ndire gwethaga maita maingi ugakorwo kiaraniria na andu o tugietagirira 2027 igikinye na dia support Ruto dia support ati Ruto ni ndiraria ma iria kwa thuire maheni so ni andu ona akihura Ruto ni merane maundu mamwe mega mangiteithia muingi
Yes. Ni ndiri gwethaga maita maingĩ na maingĩ ugakorwo ukiariria a Kenya. Ngũrĩkĩria hau mwĩroreri witũ nginya hĩndĩ wengĩ ngauga nĩ ngatho cia mwanya. Bye bye.